Githima TV, Githima gĩtahuaga. Ngai mana hinya wothe kona ndale thomia toe ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ndageragia gũkaĩra aratakwa ngona gũtirĩ ũreringithia ndathiĩ kũria mũndũ ũrĩ ngari itũũra-inĩ ngerwo ndĩringie nĩ rwanya rĩrĩ ngĩmenya mwega waku no rĩrĩa arakũria na wona thĩna makera nake Ngai mana hinya wothe kona ndarĩ thomia toe ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ndacoka nyũmba thabarĩ ya kerĩ mwendwa wakwa akĩnyũmĩrĩria akĩnjũria gũgũthiĩka atĩa mũrata na ndĩrona tũrĩa rigicĩrie ngĩmũigĩrĩra wirumbarũ igũrũ ngiuga ũrĩa gĩkaina kĩine nake Ngai mana hinya wothe kona ndarĩ thomia toe ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo ngĩkora thigari cia gũcokia thayũ ngĩrwo ndurie ndu na moko igũrũ no rĩrĩa marorire mwendwa wakwa makĩnjĩra banyabanya biũ nake Ngai mana hinya wothe kona ndarĩ thomia toe ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ũgocorĩtwo ti-itherũ ndamenyaga ndamenya ũrĩa ndakwendete nawe ũkĩninga itherũ ũgocorĩtwo ti-itherũ ndamenyaga ũrĩa ndakwendete nawe ũkĩninga itherũ. Mũciĩ wa gũtũra warĩ mũthangathage aciari akwa makwendete nawe ũkĩninga itherũ. Mũciĩ wa gũtũra warĩ mũthangathage aciari akwa makwendete nawe ũkĩninga itherũ. Ndigana kũraria riũa tondete kĩrorerwa
nduseri ona wakitirika digana kuraria riũa tondete kĩrorerwa gũtikĩrĩ ũndũ ũcĩri ona wakitirika digana kuraria riũa tondete kĩrorerwa tokinya gwitũ Kangĩma nĩndathondekire cai andũ arĩa matangĩkinyire Nyĩrĩ arĩa akũrũ na arĩa anini makĩmenye mũhiki ciamũkare irĩagwo na mambura hĩndĩ makire nĩ andũ arĩa mokĩte gwitũ Kang'ei no mweretho mũhiki ũyũ ũkĩ maitũ agĩũka tengerete akĩnjũria kana ndĩna marũa maendimeni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyo na thigari cia White na irio njĩra joyetanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka tengerete akĩnjũria kana twĩna marũa maendimeni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyo na thigari cia White na irio njĩra aya Ngai makire nĩ andũ arĩa mokĩte gwitũ Kang'ei no mweretho ũhiki nĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ thiĩ Nyĩrĩ tũkũnyuane reke twĩthambe nayo hĩndĩma matekire wanyina na maeni ũtũire ũhenagia imũ cia maeni na ndĩti cia maeni twanane waini mwendwa thutha wa wĩra nĩ maeni ũnjĩra atĩ tuonane nawe wikendi thaa 8 ũkĩmenya nĩ ũgũcenjia ruti gatinda ngwetereire indo cio maica ndio mũciĩ ngwetereire ndarage gĩtĩ-inĩ mũkĩrĩa maica nongĩ nĩ maeni mwendo nĩ ndarega ndeti cia maeni nĩ ndarega hĩndĩ tondũ nyamagia manara ũcitino nĩkwendete ona wĩtĩire ndakuona ngaiganĩra ona wakici ũigariganĩrwo gathimwo na ngĩnjia wendo gakĩona thĩ yothe tarĩ yakwa na ngaiganĩra haya Shema Meda Polina Ninoga Yona Lion Magoto na wadugu mona tona ina dugu maendi okaona kana godo mwendwa ni koko yekwegita wendo si wangwata ni honie dikuenda uenda yete no ni wendete ithaka kia moici ndĩgũkana ndũkũnjoera maya ndigũcama
getina onoge intereni omai mwadwane poko dogerioka oakaga mugi oakamaguta matiga mawendo nini ndarega kunywa komage nage chanda keho yuage duke sukari weho bubone ndarega Igo shaba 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 Kotola nina mwendo wa woi woi Nunitoa wendo wa kuma esiti Kotola nina mwendo wa woi woi Mujeti wako wa makoro siti siti Niduna ngwete na irende na yoru Mujeti wako wa makoro siti siti Niduna ngwete na irende na yoru Mwendo wa kuma niruraya Nimeke tatu Mwendo ituno mejere ire Uisiti wako mwendo wa kuma niruraya Nimeke tatu Mwendo ituno mejere ire Uisiti wako Watega irera yoga ai barolaya kira gotaga gwesanora kona nakandwa kira watega irera yoga ai barolaya na devere ine nda putiro siti wangara negwesi nyara kuna devere ine tagawe na tiendati nagagedera ayo busie kera kara oige puto ya tagawe na tiendati nagagedera ayo busie kera kara oige puto kondo mera bisa yangu wachiroro kanangua Sawe koiki asio magaga deshanore Mekire wina na wachiroro kanangua Sawe koiki asio magaga deshanore Mekire wina Igo shabo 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 Wasi kara ine Tando nende nona Nika nende na igwa Nende na kaja kara ine Siti mwenda wakwa Tika koje kena Wasi kara ine Tando nende nona Nika nende na igwa Nende na kaja kara ine Woi woi mwendwa Siti depo nagu Woi neno kete Mani weterera Oi mwendwa Siti depo nagu Woi neno kete Mani weterera Yende Siti mwenda wakwa Niye negwa nete Tiga kundeti dauniwe Tondo doragia Moina mwihoko Agugaturania na wewe Siti mwenda wakwa Niye negwa nete Tiga kundeti dauniwe Tondo doragia Moina mwihoko Agugaturania na wewe Moi moi mwendwa Siti de munogu Moine nogete Mani weterera Moi moi mwendwa Siti de munogu Moine nogete Mani weterera
munogu Oine nogete mani weterera Oi oi mwendwa sitire munogu Oine nogete mani weterera Wenda mafuti niye ndikoenda ire dutura kanimo Oi oi mwendwa sitire munogu Oine nogete mani weterera Oi oi mwendwa sitire munogu Oine nogete mani weterera Igo shobo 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 Igo shobo shobo maithori ndikiriria nyoneirwo wira na ndiũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna hamwe na ciana citũ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũmeni Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika Dudani mwendwa reke ngũtare ũthũ nĩoĩ menyerera mũno gũtuanĩtwa ũine andũ a gĩcagi ũngĩaga cumbĩ no mũrĩa itarĩ cumbĩ mũtirĩ mwaigua kwĩte ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika Mayanga Ndĩciĩkagĩra mũhuko ndĩ wĩra-inĩ ndĩgwa na kũmici ndiĩ ngamĩroranga na hwaĩ-inĩ ndĩmĩikagia mĩtwe-inĩ tũnyiagie hwaĩ mweni Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika Mayanga Reke thiĩ mwendwa reke thiĩ maĩramba reke thiĩ maiciti Ngereria tũburungo twakwa mwendwa reke ngathũkũme ona ndakinya ngakũhũrĩra thimũ ngũmenyithie nĩndakinyani Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika Takwa tanjira ikana goto nanyona goriro domanete siama nyingi na dunia ya matire rokofe domanete siama nyingi na dunia ya matire rofutu oteraga ni unyada ogogorera nyuma kirere shwane ndarega Ningitonga nane bosi Munene wĩra-inĩ Ruseni andwa Ninegwĩithe na ngĩmwĩra anyandĩke wĩra ũnjĩraga Ni unyenda ũngũngũrĩra nyumba kirĩrĩ cwa nĩndarega kũingĩra
nĩndarega mũthuri ũcio nĩanjĩrire ndoke rũciũ nyambĩrĩrie wĩra rũcinĩ ĩngĩ ndokaĩra na ngĩndwara kahũa hwainĩ akĩnjĩra nĩanyenda na nwendete gũtirithio kũrũnjĩraga niũnyenda ũgũkũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ cua nĩndarega kuhikĩra guka nĩndarega cio nĩarega kũhikĩra guka biũ nĩagũtwĩra wĩini wake ũkoretwo hana atĩa tũthiĩte o wega na twĩrainĩrwo kana ũyũ nĩ mwago wa gũgĩthera rĩu thaa ici nĩ ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya gĩthima gũgĩthera akĩoka no ũtwaranĩte na ithuĩ o wega no ũtwarĩrie kũrĩa mwena wa Facebook twĩkuo nĩ Gĩthima TV Twitter nĩ @Gĩthima TV official kũrĩa kwa SMS nĩ 23730 no ũtwarĩrie kũu guothe na mũno makĩria ũngĩenda kũinĩrwo rwĩmbo iria ngũkorwo ngĩtuga ahotani erĩ ũmwe ũkũinũkia ciringi ngiri 200 ũcio ũngĩ ainũkie ngiri 100 na gatagatĩ ga cierĩ kũrĩ na arĩa mekũinũkia ciringi ngiri 10 arĩ cio bonus tũkwĩrire gĩa bata no gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia maita maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũngio mũnyaka wa kwĩhotanĩra mbeca icio kĩo gĩaku ĩtĩkĩra gĩgũthaithanĩrĩre na njĩra ya gũtha rita rĩmwe ndũgothe rita rĩmwe ũthe maita maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka na nĩgetha mũnyaka waku wa kwĩhotanĩra ũthiĩ na mbere wongererekeire ndĩrona kũrĩa mwena wa Facebook mũndũ gwĩtwo Sami wa Mirera nĩaratwĩrorera arĩ kũrĩa Naivasha mũndũ gwĩtwo Tony Pianist arauga ngeithĩria Kate Bobo nĩaraina wega ta wega mũndũ gwĩtwo John Kinyozi Maston nĩndakuona mũkĩrĩ hamwe na Sam Kush mũndũ gwĩtwo Shosho wa Twana ũrauga ũkĩrĩrio mũndũ gwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara twina Koima Mashira arauga mugithi uri kuo muno mundu gwitwo Koima Mashira arauga Kate Bobo pamoja sana mami John T Suzy Boy ndakuona mundu gwitwo Elijah Kimani wa Kandara onawe Peter Young ndamukuona kuma kuria Juja Murera Darasha no twandikire ndumiriri nawe muno makiria ungienda guthakirwo rwimbo ruothe ni mundu gwitwo Kate Bobo twaririe ku mwena wa Facebook ni Gĩthima TV Twitter ni @Gĩthima TV official kuria kwa SMS ni 23730 730 no twaririe ku guothe na rwimbo ruria gwĩtia hau ni gukorwo gĩthakirwo ni mundu gwitwo Kate Bobo hamwe na bandi yake ni ngwĩrĩire mbeca na ndakwĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ngũkorwo ngĩtuga ahotani erĩ na gwa kahinda gaka ndĩrona nĩ ndengereirio rĩtwa rĩa mũhotani ũmwe ũrĩa ũrainũkia ciringi ngiri 200 rĩtwa rĩake namba yake ya thimũ nayo ndĩrĩo nayo no kũmwandĩrĩra netagwo Maureen Njoki namba yaku nĩ 0702 ĩkarĩkĩrĩria na 801 Maureen Njoki namba yaku nĩ 0702 rĩngĩ ĩkarĩkĩrĩria na 801 Maureen Njoki namba yaku nĩ 0702 ĩkarĩkĩrĩria na 801 mũndũ gwĩtwo Njoki akĩhotanagĩra icio kũrĩ na arĩa 10 mekumagario na bonus ya ciringi ngiri 10 acio nĩ arĩa cio 10 mbeca ici cithirĩte nĩ amu nĩ ngũkorwo ngĩtuga mũhotani ũngĩ witũ ũrĩa ũkũinĩkĩrĩria tabarĩra ĩno we no wende gũtuĩka arĩ we agĩkorwo ndũgũtha tha ici ndũrũ ĩgĩkwo waya gũkorwo ndũkũgwĩra mũnyaka-inĩ ũcio no ũngĩambĩrĩria gwĩga tene no ũrĩa mũnyaka waku wa kwĩhotanĩra ũgũthiĩ na mbere wongererekeire wĩyandĩkithie kũrĩa gwa paybill number 636395 account nĩ mwandĩke Gĩthima amount ĩkĩre ciringi 49 ona kana ciringi 99 wĩkĩte ũguo uhorere weterere ukorwo gitugwo na muigana wa mbeca icio twatigia kwanira muhotani ungi wa 100 no ciakiamukagira kuri na arĩa 10 mekwamukira bonus ya ciringi 10,000 ndenda twambe tugeithio ni ageni arĩa twitite guku ona ngũciria aingĩ anyu ni maramumenya Kate Bobo and the band megutugeithia matwire monekaga mwena ũrĩkũ no ngĩkĩmenda rĩ ũngĩmaruta naku na mũno makĩria twandĩkire SMS Otwire kana ni kwenda kuindirwo rwimbo ruothe kuria kwa Facebook ni Gĩthima TV Twitter ni @Gĩthima TV official na kuria kwa SMS ni 23730 mundu gwetwo Kate kohana ate mutire na Donald marauga ni uraina wega muno thank you ni doacio no neguo ndukigeithie mwiroreri o hari uri ndakugeithia o hari uri na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa support yanyu
mundu wothe uranjirurira na mundu wothe unyendete na shabiki akuothe nindamugeithia na ndimwire ni ndimwendete muno. Kitu bobo umite ku? Mimi nimete kuri Kagima haria tauni Kiharo-ini. Niguo. Aho ni kukumite rucini? Aca ndikaraga guku Queen Jane, Dr. Michuki, Princess Agi acio ni mama na tata. Koguo nio manyonereirie gacira na ni njokagia ngatho ni undu wao. Okay. Nio manginyite haha. Niguo. Ni uraina wega. Ndaigua ona mugambo wanyu ta wathi ungiriana na wa mundu gwitwo Radio Wanja no wagitwinira wega. Ndenda tugeithio ni andu aya angi, mundu wa marebe, mundu wa keyboard, undu mwe na mundu wa kindu gegwitwo gita. Tukwambia na mundu wa keyboard kuhana atia? Ile na uru. Amale toma kwa jito sega wa keyboard. Sega Kawambu. Sega Kawambu? Aha, no ni Wambu uyu. Oh. Okay. Sega aumite mwena uriko? Umite Keno, Murang'a. Niothe kai muri a Murang'a? Maugire mutikwenda andu a kaunti ingi? No koretwo njanirio. Na tondu ni ndiumite Murang'a na ndirenda kuinaga ri ni moko njiukia? No tuguiukie. Endi ko hamu za niguo. Alright, mundu wa gita? Kamarete titagwo Karanja wa Gaitho. Tumete Rift Valley. No kihumo ni Kiambu. Tucoka tugathie Rift Valley kundu gwitagwo Mai Mahiu. Mai Mahiu. Ona ndi wa Rift Valley. No ti Mai Mahiu. Ni Naikuru. Tunegererie mundu wa marebe. Marito ni Jose. Nikiandire. Ninyure gacai. Marito ni Jose. Nyumite mwena wa Gatanga, Mukarara. Ureciria ki ukihura marebe? Ureciria uria wa keyboard urenda uthake. Niguo mutorani uguo inyuothe. Alright, ni mwatukenia muno gwiciria thiini wa hau hangi tukuma haha ri ona ni nguka mundute nyambie na marebe njoke mundu wa keyboard njoke gita tukurigia na kuina tondu ha kuina ri reke tuge ti muno no tuthiete wega mwiroreri na ngwiciria nawe ungienda gukiindirwo uguo no umethe ni megutwira kuria tungi marutano ungienda ona thaa ici ukorwo ukiindirwo rwimbo ruothe no utwaririe kuria mwena wa Facebook ni Githima TV, kuria mwena wa Twitter ni Githima TV official. Ha SMS ni 23730. Mundu gwetwo John Kamau ndenda kuona kuma kuria Naikuru. Mwirore Joy ona enda kuona kuma Rwai, murimi ona mundu gwetwo Wangwa Pasenga. Captain Doga ona enda kuona Sami wa Hana, mundu gwetwo Elijah Kimani wa Kadara, Ndwati Muigai Sami wa Hana, Dorcas Mash, Elijah Kimani shosho watwana Jane wa Githurai, mundu gwetwo Huthu wa Ufa, mundu gwetwo Murimi mwana wa Gatia githua kaini wa Kamacaria gatagati karia matwandikire ndomereri kuria mwena wa Facebook. Nguririkanie o ringi turi ona mbeca cia muigana wa ciringi 100 iria itigarite na icio kuri na ingi 10,000 ikumagario kuri andu 10. Uguo ngeka wega woe thimu yaku wingire kule kwa M-Pesa ucoke wikire paybill number 636395 account ri mwandike Githima amount wikire ciringi 49 ona kana ciringi 99 munyaka waku wa kuihotanira uguthie na mbere wongererekeire wakamwira tukuinirwo ni ageni aya githie na mbere na kwiyandikithia na nigetha ngicokereria njuke Tudare maida manani besa direti kona mutino toro wito nawe Yoke kuna umama wendo wedu turagi Tudare maida makono matina gadwebo Ene Inyama mundu ragira kuigiti yengo irangata nema do iforori wothe Nona wega nitutigane mundu athirio ikona hepatangana na nie nawe niwe mwisho Ayawe Maisa
mega turia mwidweli turatumanga kini coke iguru na wendo igukioka na ngai riria ndu ria kwendete itikia nawe gutire mundu mwihokeku thi ndu inyawa mundu uragira kuingi ine kuinanga tene wandu ibũrũri wothe wona wega nitutigane mundu athire oi ngona ibatangarana nie nawe niwe mwisho gikorwe nduri muira uria ningwendete ikeno nacio ndiguthimagira na nduraiganira gitwarane o mundu ateithie mitu yakwa andu ngurimage niole no ndungikoro-ini kana no guo tu iritwo nianio nicoka kumenya thutha-ini nituhuruti twendo ene ahuria thawani ikiona ciugo njega cia gukuiguithia nacio ndu hinya wa mundu uragira kuingi ire kuinanga tene wandu ibũrũri wothe wona wega nitutigane mundu athire oi ikona ibatangarana nie nawe niwe mwisho aya maisha marari mega turia mwidweli turatumanga kini coke iguru na wendo igukioka na ngai riria ndu uria ngwendete ndetikia nawe gutire mundu mwihokeku thi ndu hinya wa mundu uragira kuingi ire kuinanga tene wandu ibũrũri wothe wona wega nitutigane mundu athire oi ikona ibatangarana nie nawe niwe mwisho iria ngurota ndotaga nawe iria ngoina ngakuinira inie gucera tuganie nawe joni mwendwa na wandiga iria ngurota na tunyone nini nigoka na nyukerira ukajetha na tunyone maundu maku igagia mothe na ndoitura ndi moyo guo ndire na uru nikuthie gwitu joni mwendwa tigoro maundu maku igagia mothe ona ndoitura ndi moyo guo ndire na uru nikuthie gwitu joni mwendwa tigoro indi nigoka na niukerira ugakiragwa wite maithori ukajetha na tunyone indi nigoka na niukerira ukajetha na tunyone no tuthiite wega mwirori Kamenjo ngwiciria rwimbo rwaku ni gukorwo githakirwo uguo urakienda na no tuthiite wega mundu gwitwo Samuel Maige arauga kahiu wa Expresso Sacco from Kamango tuned in mundu gwitwo muhia wa Kandara ni ndakuona Beth wa Shege wa Gacarage ndakuona mundu gwitwo Guka wa Marafara arauga Peter Petro mundu gwitwo Chris Christine mundu gwitwo wa Mutu Kaja Ndari na ndake na niko kujiro hamwe na mami mera mamu wanyu mamu wanyu igwa gate mami ni akenaga muno
na nä ndä må cokagä ria ngatho tondå nä ahoyagä ra na akandathima nyine biå niguo umwira winawe muhonoki kana utari muhonoki nä nyina nyĩmbo ciothe tondå njũĩ nyĩmbo nä kä heo gå tirä rwĩmbo rwa ngoma koguo nä å ä kä rä nyinaga ona pasta witå no ahoyagä ra ithuä tå rä a full gospel etagwo Gatune pasta Gatune wa full gospel harä a kangima athiä akanjigä ra moka akanjä ra nä ndakå rathimwo thiå-inä biå na nä ndä må cokagä ria ngatho na akanjä ra wä rwĩmbo nä rwĩmbo nokorwo nä rwa ndaci mamu wanyu nä inaga nawe kana no gwĩkĩra kĩo mami witũ no kũhoera mũno no sister ciakwa nĩ cinaga Joy witũ Jane witũ nĩ mainaga no wakĩigua nyumĩte family ya hau-inĩ ndaigua ona niĩ rĩ nginya nderirĩria ũguo. Alright, no tuwite wega mwirori ngwiciria onawe ungienda rwimbo ruothe tutie turainĩkĩrĩria no tũgũthiĩ na mbere na kũinĩrwo mũndũ gwĩtwo Kate Bobo and the band kana band yake no twarĩrie kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Gĩthima TV, Twitter nĩ @Gĩthima TV official, kũrĩa kwa SMS nĩ 23730 ndĩra tuma twĩre kũrĩa mũndũ ũngĩkĩmenda ũngĩmaruta kũ mũno makĩria we ũngĩenda gwĩkorwo na igongona ũngĩkorwo na handũ ũrenda kũinĩrwo ona ũngĩmeta gwaku mũciĩ rĩrĩa mbia ingĩhĩte ũkaigua ici nĩ ciaingĩha mũno ndĩrenda mũndũ ũgũcihoreria cikare mũhuko wega no ũmete nĩgetha makorwo magĩkwĩrĩra. Mũndũ gwĩtwo Kate njigua mũno makĩria mũndũ ũraina mũgithi athiaga akauga ĩni nĩ kaũndũ mũrutanaga kana kauma hĩndĩ ĩrĩa ũraina rĩ rĩrĩa tũngĩkuona rĩu rĩ mbere ya njugĩte kũrĩa ingĩoneka rĩ ndĩtĩkĩria ngĩithie twana twakwa Mark, Serena, Rorin harĩa marĩ ndamageithia mũno na mami nĩ ndona nĩ arĩnjĩrorera na sister ciakwa ciothe na brother ciothe etagwo Cecilia Wanjiru wa Mũcerũ no wĩtagwo Wambui njĩtagwo Wambui ũkanyihia rĩu rĩ nĩo manjĩtirie ũguo nĩ mami manjĩtaga Bũi rĩgĩthiĩ ũguo rĩgĩtuĩka Mbũmbũ rĩgĩkĩnyita Mbũmbũ ngĩkiuga kĩreke gĩtagwo ũguo reke tũtwarithie na mbere njĩrĩ. Alright, agĩtwĩre kũrĩa tũngĩkuona rĩu nyinaga harĩa Maxland Juja Mall tuinaga kuma Friday, Saturday na Sunday turi uguo turi na kwaja kwina andũ monene mũno mũthenya wa mweri 10 nĩ tũramunyita ũgeni rũciũ nĩ tũranyita kila mtu ũgeni kũu ona we ũgoka nĩtũgoka na mũndũ ũyũ wakwa waka no ngĩkĩenda kũnyona na nĩ nyinaga mohiki-inĩ birthday rũracio kila kitu gutire ũngĩnjĩta ngũinĩre nginya kanitha nĩ nyinaga kĩgoco gwĩrire nyinaga nyĩmbo ciothe tuine rũmwe rwa kĩgoco ona nĩ ndĩ rwĩmbo rwakwa by the way kenyine rwĩmbo rwakwa rwa kĩgoco Yusufu nĩonire kĩoneki gĩa thamaki na eragia nyina makĩmũiguĩra ũiru makĩmwendia Misiri morage kĩoneki gĩake no ndateire mwĩhoko no akĩnyitĩrĩire itĩrĩra kĩoneki kĩrĩa we ũrĩ nakĩo wĩhumbĩte nguo yaku ya mahoya maũndũ marĩa mothe ũrĩhoyaga mahinge etĩkia Mwathani nĩegũthondeka njĩra kũrĩa njĩra ciothe na ngĩithia nginya rĩrĩ wanja harĩa rĩ Dr. Michuki nĩndamũgeithia akũnyaga nangi acio nĩo manyitĩte guoko koguo nĩ mageithĩke na mamenye atĩ nĩ njokagia ngatho na nĩ ndĩmendete mũno na pastor hena pastor wĩtagwo Pastor Maina wa harĩa haha ka West etagwo Pastor Maina nĩ ndakũgeithia mũno Pastor Maina wĩ harĩa ũrĩ ũkinyĩrwo nĩ ngeithi icio ciakwa. Alright, asante mũndũ wa keyboard nĩngwenda kũgeithia mami mũciĩ kendo na ngeithie brother ciakwa na sister na arata akwa magaithĩke harĩa marĩ arata acio nĩ arĩkũ ũmwe mũtagwo Franje Mũcoki nĩ ingĩ ndingĩhota kũmagweta na marĩtwa ũguo nĩkĩo ndauga ũcio ũmwe mũndũ wa ngita nĩngwenda kũgeithia mĩrĩ wakwa na ka Jose nĩ kĩmwana gĩakwa irigithathi rĩrĩa ikũrũ mĩrĩ nake nĩ my wife ũcio nĩwe ũndugagĩra na agathondeka wega ngĩũka gũkũ mũngĩona ngĩtica ũmenye nĩwe ũtanandora no nĩ andoraga wega na njoke ngeithie mami mwena wa Rift Valley na baba kũrorwo ndona wĩ mũrore tũregererie mũndũ wa Marebe aya ngwĩrĩte njĩtagwo Jose
mundu ngugeithia ni mathi ekata na nigugeithia mbugi yothe ya Mukarara na sana Mwangi wa Nox aria uri menye ndirakugeithia muno ni uramoka ni kuyora TV no ni hega arata kuothe aria othe manyitiriire ni thengi muno na Ngai amurathime ate mumu wanyu ko ekata athire kuona World Cup asa athire mwethere miethere-ini alright twacokia ngatho muno makiria mundu gwitwo Kate andu aku othe ni matukethia aguciria mitheko ri ni ongagirira matuku nima alright ri twakena muno makiria nae mwiroreri ni gutunyitirira kuma riria twambiriirie nginya haha tukorwo tugitirihira no ririkane ni ngukwireire mbeca na iria ngukoragwo ngituga muhotani witu uria urikirie kuingira kuria kwa M-Pesa weyandikithia maita maingi to uria kwahotekeka kuria kwa paybill number 636395 account ni mwandika githima amount wekira ciringi 49 ona kana ciringi 99 na tondu ni nguongereire mahinda ni na mangi magukuo ngiri 10 ari cio bonus ugo iko ndunetwo mungai namba yaku ti 0704 na ndinarikiria na 774 weterere mwena uria ungi ni ukugwirwo ni kindu gigwitwo ngiri 10 ari cio bonus twaucokeria ngatho cia mwanya ni gutwihokera mathaa maku kuma ithaa ria thinacara nginyagia thaa ici thaa 4 yatigaria kindu ndagika 3 nigetha ikorwo ikihanda tiga moko-ini mega ma mundu gwitwo Beti wa Macharia oke mukinyukie kiroho mukuinirwo mugithi mucoke muingire kiroho-ini mukinyukie na mundu gwitwo Beti wa Macharia riakwa ni Njeri wa Wambui ndigukugira uhoro ona cihanda wega themwe cia hwaini ni ngucokereria hana mohoro maitu kuma miena itiganite maria marahanika hau hakunja ona kuria kungi na mundu gwitwo Muigai wa Gathungo ni gukugira kana ni gukugira uhoro handu-ini hake mugacemania nake muthenya wa Sunday handu-ini hake tindia thayo tucemanie ona cihanda wega thaa imwe cia hwaini mundu gwitwo Kate tuinire okay ni rwa mami ndireirira mami nyoyo mito mojeri ne ndoka gukuona ndakena ndonoria madani arogotwae koyagira Ngai akuige kone thiku nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kiha koyagira Ngai akuige kone thiku nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kiha mami nima ya Ngai kuko mami witu kuko baitu nima kinyakire morugero agikende kia maitu egikende kia mami witu komano kiotwae ucio wetu agata Ngai na ni mapurani ucio wendaga kuinamia ndayo wakirindi ucio wetu agata Ngai na ni mapurani ucio wendaga kuinamia ndayo wakirindi wangu ibasira no raiyo nema Guku ni Githima TV, Githima gitahuaga. Wiki ino twari tuyeterera wiki ino